Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma marũa ma Paũlũ kũrĩ Akolosai 1 kamũhari ka 21 nginya ka 23. Aruna akwa, inyuĩ mwatũire mwĩyamũranĩtie na Ngai, mũkagĩa ũthũ nake ngoro-inĩ cianyu, na mũgeka ũũru, Nĩ inyuĩ rĩu Kristo aiguithanĩtie na Ngai, nĩ ũndũ wa ũrĩa aakuire arĩ na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ, nĩ getha amũrũgamie mbere yake mũrĩ atheru na mũtarĩ na ũũgũ, na mũtarĩ na ũcuke, mũngĩkorũo mũrũmĩtie ũhoro wa gwĩtĩkia, na mwĩhandĩte thĩinĩ waguo mũtekwenyenyeka, na mũtatiganĩte na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩa Ũhoro-ũrĩa-Mwega mwaiguire o ũhoro ũcio ũhunjĩirio andũ othe a gũkũ thĩ, naguo nĩguo niĩ Paũlũ ndatuirwo ndungata yaguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 54, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ: Ngai nĩwe mũndeithia, Ngai nĩwe mũndeithia. Ngai honokia na rĩĩtwa rĩaku, tondũ wa ũhoti waku nduĩra ũhoro wakwa. Mwathani igua ihoya rĩakwa, ciugo ici cia kanua gakwa ũcitegere gũtũ. Icokia, Ngai nĩwe mũndeithia. Ngai nĩwe mũndeithia, muoyo wakwa nĩ Mwathani ũũtiirĩrĩire. Na niĩ nĩ igongona ndĩkũrutĩra ndĩyendeire, ndĩgũcokeria ngatho tondũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩega. Icokia, Ngai nĩwe mũndeithia. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya. Wee Mwathani nyonia njĩra ciaku, na ũnjerekerie njĩra-inĩ ĩrĩa nũngarũ. Aleluya, Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka, 6, 1-5. Mũthenya ũmwe wa Thabatũ, Yesũ nĩagereire mĩgũnda-inĩ ya ngano. Nao arutwo ake maathiaga magĩtuaga ngira cia ngano, magacirigitha na moko makarĩa ngano. Nao Afarisai amwe makĩmoria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ gĩgũtũma mwĩke ũrĩa watho witũ ũtetĩkĩrĩtie gwĩkwo mũthenya wa Thabatũ? Nake Yesu akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, Kaĩ mũtarĩ mwathoma ũrĩa Daudi eekire we mwene o hamwe na andũ arĩa maarĩ nake rĩrĩa maarĩ ahũtu? Daudi aatonyire nyũmba ya Ngai, akĩoya mĩgate mĩtheru ĩrĩa yarutĩirwo Ngai, akĩrĩa na akĩhe andũ arĩa maarĩ nake. Watho witũ ndwĩtĩkĩrĩtie mũndũ ũngĩ kũrĩa mĩgate ĩyo tiga o athĩnjĩri-Ngai oiki. Yesũ agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ nĩwe mwathani wa mũthenya wa Thabatũ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia wee Kristũ. Hĩndĩ ĩrĩa ngwatanĩro itũ na Ngai yahotomirio nĩ mehia, Ngai nĩakinyũkirie ikinya rĩa gũtũhonokia kũgerera ikua na iriũka rĩa Kristo, ũrĩa thĩinĩ wake tuohithanirio na njĩra ya wendo. Na thĩinĩ wa ũrutani wa Kristo, wendo nĩguo kĩhumo na kĩonereria kĩa watho mwega. Na rĩrĩa tũkũrũmĩrĩra watho, tũgakoragwo na itanya rĩa gũtheremia wendo na rĩa kwĩhanda wega wĩtĩkio-inĩ, twetereire twĩ na kĩĩrĩgĩrĩro ciĩranĩro iria Ngai atwĩrĩire. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.